Mureri wa Inoro TV karibu muthenya ungi mwega wa kiumia umuthi nginya ndina tai ni uria maundu makire manene rukudina ru haha uguo twi county ya Nyeri guku ria twakwira turariria kuma kirima-ini twi actually kirima-ini tondu tukire Mount Kenya umuthi tunamunyaka muno tondu twina munini wa mutongoria wa bururi Geoffrey Rigathi Gachagua. Karibu sana mheshimiwa. Thank you Gachagua. Turigaine matuko mathiangite. Niguo. Hinde ru wari mwono uyu ungi. Ndiwe mwono uyu. Karibu sana kirima-ini. Nĩrakĩigua kĩrahuia mĩrũri. Ndĩrakĩigua. Rĩu ndona wĩna rũkũrĩ. No mwaka rĩu tũgĩakie mwaki witũ wega nĩgetha ũrĩrĩmbũke. Tũcoke nĩgetha tũkĩgĩe na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Handũ we wa gĩcagi nĩ ũĩ maũndũ ma gwakia mwaki. Tiguo. Karibu sana. Bas. Uroka hau. Thank you. Karibu sana. Na nĩ wega nĩ ũndũ wa gũgĩtweka nyaga kanĩgetha tũgĩke State Lodge kwa mũthamaki nĩ harĩa. State Lodge kwa mũthamaki nĩ harĩa. Nĩ gũkwa tũteretange nĩ twĩna maithori nĩ tũratigirwo nĩ brother witũ gwĩtwo Rĩani ũrĩa mũkũrũ mũciĩ witũ. Na nĩ njoketie ngatho kũrĩ andũ a kanitha nĩ kũnyitĩrĩra na mahoya. Nĩ njoketie ngatho mũno nĩ andũ a itũũra matũũraga gũkũ mahoyaga na ngacigũkũngiria maithori na kũgiria andũ aitũ na ngacokia ngatho. Twatinda mahoya na turauga nĩ twĩtĩkĩrĩte tondu tũtingĩũria Ngai kĩũria na wa Ngai ndũrĩ mũgarũri na tũgakiuga na kũrĩ kũrutwo ũguo no nginya wĩra wake ũthiĩ na mbere na nĩ rĩo rakĩnjirie twaranĩrie ndĩrauga ũke tũkĩaranĩrie tũgĩote kamwaki haha nĩngũmerĩte marehe mbembe haha tũgĩcine nĩ ngwĩcia nĩ igũka no igũka no mũraihu ũyũ tũgĩteretange rĩu rĩ twĩrĩgaine utari na ngũbia ĩyo rĩu wĩkĩrĩte ya munini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ thikũ ta 19 kuma mwĩhĩtithio na mũingĩre ofici mwĩna President William Ruto thikũ icio ikoretwo ihana atĩa maũndũ maku nĩ macenjetie Gachagua ngũkwĩra atĩa wa mbere rĩ Ngai nĩ watha nyingĩ na nĩ wa magegania niĩ ndarĩrĩire Ngai ahonokie muoyo wakwa agitire family yakwa na areke ndũre matuko maingĩ ndere ciana ciakwa na ndaciona ngakenaga na Ngai arokire maica-inĩ makwa ndanatũmana tondu niĩ Gachagua maũndũ marĩa ndabangĩirwo nĩ andũ a thĩ ĩno ndabangĩirwo ũrĩa ngũtunywo indo ciakwa ciothe njigĩrĩrwo macira njohwo mĩaka 50 ngakuĩre kamĩtĩ ndabangĩirwo nĩ andũ a thĩ ĩno ono ke Ngai no Ngai aragarũra mĩbango yothe aramĩtua ya tũhũ ya ĩtarĩ kĩene aramĩgarũrania aranyambararia arandwo mũthamaki atĩ ũmũthĩ ũyũ ndĩraria ndĩ ya Gachagua ndĩ Deputy President wa Republic ya Kenya ũcio nĩwe Ngai na niĩ njuge thikũ icio ciothe kuma rĩrĩa twehĩtithirio ngoretwo maru-inĩ ngĩcokeria Ngai ngatho tondu niĩ gũtirĩ ona ndingiuga atĩa kana atĩa tondu niĩ ndingiuga nĩ ndĩkinyĩtie haha niĩ ti niĩ ndĩkinyĩtie nĩ Jehova nĩ ũndũ wa tha ciake no tugi wake na magegania make akĩenda kũhũthĩra niĩ mwana wa mau mũndũ ũtarĩ kĩene mũndũ ũtarĩcirĩtio no atuĩke kĩndũ ona kĩmwe thĩinĩ wa Kenya no Ngai akauga atĩrĩ kĩu mũrahũthagia kĩu mũramena kĩu mũranyarara kĩu mũranyarira niĩ tondu ndĩ Ngai kĩu nĩkĩo nguoya hũthĩre gũcenjia Kenya na gũcenjia mũtũrĩre wa andũ aitũ koguo niĩ njuge ndirĩ ciugo cia kũigana cia gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tha ciake no ũtugi wake na magegania make nĩ njiguĩte thikũ cigana na maita merĩ matatũ ũguo kiuga andũ matiga kũigĩre kĩgera kĩrĩa kĩnene kĩa wĩra wa Deputy President makũringithanie na ũrĩa ũrarĩ Deputy President ũrĩa arĩ rĩu President William Ruto ndiũ nĩkĩ kĩu ũrageragia kuonia andũ hihi matiga kũjudge na kũrora ũrĩa warĩ Deputy President ũrĩa ũikarire ofici ĩrĩa araikaragĩra ithuĩ andũ arĩa twarutaga gũkũ mawĩra ma kũrĩmia rĩ twathimagĩrwo mabuti na mũndũ athimagĩrwo ibuti kũringana na bidii yake iratũ cia William Ruto rĩ nĩ nene gĩtwari ũhoro wa ma
na muthuri ucio ni muruti wira na ni mundu mukirite na ndakomaga na ndahumukaga akoragwo wira hindi ciothe riu niguo ndiraugaga atiriri uria William Ruto aratwarithirie gite giki kwanza miaka 5 ya mbere riria etikiritie rute wira ni arutire wira muingi muno wagwo uthie mabara-ini uthie kurora ndemu gwakia thitima kwaria na andu gwaka makanitha ni arutire wira muingi muno riu andu no mathimire wira wakwa na wa Ruto hihi makinye handu makue ngoro mone ta itarahota uguo ndirauga ndikuruta ni nguruta no mahe kanya na matikambe kuningithania nake mathimire ihuti riakwa etagwo mbere kumeria mbere nyambe thimirwo mbere imwe nyambe ng'ang'ane nayo nyambe nyumerie koguo ndiroragia andu a Kenya atiriri kahinda gaka mutikambe kuningithania nake mwambe tu muhe kanya ta Rigathi wa Gachagua ningugeria ningwirutaniria tondu ndi muruti wira na niĩ ndiretwo ngiruta wira miaka yakwa yothe nguria andu aingi itũra ritu ni moĩ niĩ ndindutĩte wĩra na moko ndi muthii muno maguru ndi mwakini mwene na moko makwa ni ndutaga wĩra na moko maya makwa andu a Kenya ndiramoria tu mahe kanya mambe mathimire mbere imwe nyambe nyumerie ndaumeria ya mbere ri ndimirwe engi riu mbere ya mbere ukwamba kumeria ri tondu ndaiguire ukimugweta na campaign yanyu ya Kenya Kwanza mukimugweta ni ya kunyihanyihia thogora wa muturire umuthi uhe andu mekwiroreire Inoro TV na ukwirораgira Citizen TV na ukuona ringi Citizen TV marauga he maundu wamereire campaign ni haria ngari iguru kimera tuingira bei ya thogora wa muturire ni guthie thi mutu thie thi maguta mathie thi thitima ithie thi ikuna 19 kai maundu matire maracenjia magacenjia ri maundu ni magucenjia ni gwenda kwira andu a nyumba itu magia na mwihoko ni uhoro wa mane twamerire maundu maingi muno na maundu macio mothe ni tugwika ni twamenyaga ni kuru no tutioi ni kuru na turakorire ni ndaugire ndi kuria gathara-ini na andu aingi makienda kunyingirira ati ni ndaruta andu njaga mbere ya ageni niĩ Gachuri ndarerirwo ni Rigathi Gachagua na nacio ni Gachagua wareriani ndi kana kanini makinduta kuvundithia njara yetu ciama hindi ciothe na ngurite uguo gicoka ria ndaingirire kanitha-ini no guo ngurite niĩ njaragia cararuku njitaga giciko twaingira turoka turakora bururi-ini wathirire gutire kindu Gachuri turaingira ikumbi turakora gutire kindu nginya mbia iria citikaraga kuu igiciria kwe kindu gitigaru ona cio gutire turakora bururi-ini wathirire wareirwo kirio ukininwo na ni uraiguire governor wa Central Bank akiuga na kanua gake ati mieri 3 ya mwisho bururi-ini waborirwo indo ciothe mbeca ciothe ikihuthirwo na ndeto cia Azimio na cia BBI iria ingi ikiyo gutire kindu turakorire tubeca tunini na no sawa ni turanjirie uhoro wa kuwithia mutu no njira yo mathiete ya kuwithia mutu na ciringi 10 ni njira ya kwehenia andu tondu ndingihotekeka turauga atiriri tuguteithia kindu gitagwo production ukuria turanjirire na kuwithia fertilizer bei kuma 3,500 nginya 3,500 na andu mahuthira fertilizer yo nenge turenda kubanga nyingi muno ya mbura ino iroka nene wikinya Dithemba irio cia kura na mbembe ikure mucere ukure ngano ikure irio ni ikugwa thi na ikugwa kahora tutaguthie njira irathietwo neyo neyo njira in fact indo ici cia haicire riria thirikari irathire yarugamirie ndeto cia fertilizer tondu meciragia ati marugamia fertilizer ni makuherithia Ruto ati andu akuria kwao tondu mari magambembe ri maga fertilizer ni makumumena no riu ri wari urimu tondu riri urathi ugiciria mundu umwe aherithia na mundu ndariaga mbembe ni mundu wa Nairobi tani ugiciria no uraherithia ri uraherithia andu a Kenya riria fertilizer yatigire kuheanwo ya bei irithi no ri maundu ma bururi yo mahitanire na ni tu irio ciina goro uguo koguo ngwenda gukwira atiriri twina mubango mwega na riu fertilizer no ri mundu aguraga 3,000 ri arahonokeirio 3,000 cio 3 ri no hote kugura nacio mutu wanyita Gachuri cio 3 arahonokeirio ri no hote kugura mutu ucio na wina goro no hote gwikira ngari beturu ona ina goro tondu wa icio arahonokeirio na nokio William Ruto aretire andu a Fuliza aramera atiriri tondu andu matire mbeca ni gukomba marakomba ri faita ni murari anene muno mwina faita nene muno ni mutongire muno faita eno ndigwitikira muthie na mbere na kuria faita eno ni ndarega oko ni mukwenda tutwarane na inyuĩ wega
Fuliza faita muguithie na 50% riu ni ragũithirio riu ri mundu rakombaga ngiri ĩmwe riu akiri hari ndakuriha iria ararihaga kanyamu kau arahonokirie na Fuliza ri athia gure na komutu. Deputy President, uhoro wa fertilizer ri niko kuria kiuria kingi kigio fertilizer rero Kenyambe jikare ha fertilizer ino ti andu othe marimaga kwi mundu hi utekuona uteithio wayo directly moja kwa moja no arakuria atire tondu neguthikiriria haria Nyeri kuria gwito banana kuria Murang'a akigwo waiga moingira ofisi thogora wa muturire ni ugathie thi dukugo mundu cio ura in short uramwira eterere kahinda kaigana nigetha ono korwo ndari magari aria mari magari mona fertilizer mari mbembe nyingi na iciare wega ri mutu wagwa ri ni akona kindu kiria areka no gweterera hanini na angikorwo na ndari magari arakombaga Fuliza ri ni ahonokia tuthendi tuiganona no agure na tu mutu ndirenda kuga ni rucio kana ni oke ndirenda kuga atiriri bebe ni hindi irake handirwo ni turahande fertilizer ya CN ara matarahande ni marahirwo DAP bebe ici ni ikugethwo ciagethwo ri ni iguciara na njira nene bei ya mutu ni gukathi bei ya ndiria ingi ni gukathi koguo njire andu aitu atiriri magie na mwihoko ni tuoranire maundu maingi muno Gachuri no tuwe mathabu maria mathomagwo ni atari ni mama tondu ugaga economy ni rakura na 5.6 economy kurite na 8% no igwa akiuga no to tutiare ikumbe thiini ri twaje tutiakireja tuagikitio nja tutiare kuria thito thiini tumenye nikigikuo twachire kwina indo cia kuruta cia kuruta wira ya tuokire tukihingurithia makumbe ri utire kindu twakire atia twakorire yatani araugire atirire muthenya ungikuria na Ivasha magicemania na maseneta araugire maundu maria marero ati ikumbe ni riari ifore hi hatire na uma muno tondu agokioria mbeca iria irakiguria fertilizer mbeca iria irathi na mbere na gubanga mitaratara ya thirikari o muthenya irakiuma ku andu acio ni matige gukua andu akenya wana utire mundu toy gutire kindu bururi uyu no koge kuona ndukunindi kwira andu by the way andu akenya ndukunindi kumera economy ni rega gatiriega ni moi hindi ya muthuri ugwitwo Mwai wa Kibaki na kuri andu marakaraga muno ndamugweta na ninguthie na mbere na kumugweta hindi ya muthuri ugwitwo Mwai wa Kibaki ndwanindaga kwira andu ni kwega andu ni mamenyaga tondu muhuko hena kindu wathie kugura kindu gitire na goro economy rimenyekaga ni mundu kuringana na muhuko urio hiana mundu ucio uretwo ya tani na nturamwehutirie turekera mundu ungi to mitugo rero yararagia ni mitugo ya kwaria uru kugeria kuga ati gyo nturahenia andu kuga ikombe ritire kindu kiria kinini turakorire ikumbi na kiria turongania nikio kiu turagura nakio fertilizer ndirari na munene wa KRA Gachuri ugwetwo Mburu ndiramwita amuria we Mburu niki giatuma unyariri andu a Kenya wachoka wekira thigari handu hawoyaga igoti rioyagwo ni thigari karia nikio bururi warugama we uhoro wa igoti ri kayutoi murehi wa igoti ni ta ng'ombe ya grade ng'ombe ya grade ndirera Mburu atiriri na hari ari ni arathikiriria ndiramwira ng'ombe igikamwo ikagirio tumahuti ikaria nigethe rute iria igacario foradi ikaheo nigethe rute iria igacario ruseni ikaheo rute iria igacario maguta makahakwo nyondo nigetha ciuma iria na njira ihorerete kenete nginya ruraya ihuragirwo rwimbo rwa country music ng'ombe irute iria ndiramuria riu ng'ombe no yaku ri ingiaga kuregana iria atia no roya kahiuka metheca uroya nyondo ugatinia sharia ng'ombe yaku waje kumehe mahuti murehi wa igoti tikimaramari mundu wa igoti uri ocereirwo ni kuriha igoti muikarie thi umuria atiriri wagirirwo ni kuriha milioni 10 urariha 8 thina wiha umwaririe umuteithiririe athie na mbere na kuriha ici 8 ndiramwira example emwe ndiramwira Mburu no mwahitirie muno mwina Kinoti na ni mwahitirie muno na ni mwahitirie bururi uyu mundu gwitu Humphrey Kariuki ari na kiganda Thika Gachuri kiandikite andu 800 kuria Thika ari haga igoti milioni 50 mweri magiuka makiuga mbeca icio ti njiganu makihinga kiganda giake makimunyita makimuraria thimiti-ini athugumagire ndo muthuri wina indo ciake makimutwara igoti-ini makihinga andu acio ngiri imwe ri andu 800 ri makiatha wira ari haga milioni 50 mweri
makihinga kiganda giake miaka 3 bururi wa Kenya ni undu wa giko kiorimu turateire ciringi bilioni 1 na milioni 800 iria Kariuki angirihite okorwo areha ciringi milioni 50 mweri mangiathire na mbere na kuoya ici 50 thikiriria Gachuri mathie na mbere na kuoya ici 50 makiaririria uria kuongerera harihe nyinga ingi no riu ri kuhinga kiganda ri ici aroyaga ri ni ciora kiganda kia mutimio gwitwo Tabitha Karanja otaguo kiganda kiandikite andu ngiri arimi ambari 15,000 andu aria mendagia indo icio 20 makahinga kira kinini ararehaga ri gikaga nikio bururi uyu ikombe ritari kindu Gachuri tondu twathire tukiingirio teti KRA tugithi tukioya thigari tugicirehe KRA thigari icio cioka KRA we no uhoro wa thigari ikianjia kwihangira nda ciao handu hawe uri he igoti thirikari one mbeca ri ikombe rikorwo ri na kindu ri gikario ni thigari ungithie guku Kayore uthie kundu gugwitwo Ruai thigari cia DCI iria irari KRA makite nyumba cia ngoroba 5 ngoroba 6 mbeca icio nicio iragerirwo ni kuoyo iku no tondu ni marehire thigari kuuri nicio iroyaga mbeca igekira muhuko orocio niguo raiguire ngira andu atiriri thigari ni icoke kuri wira tutikwenda kuigua thigari gwa KRA mena thigari ciao cia kurora andu na igoti huthire thigari icio mangiona hena wici munene urenda thigari cia DCI cioka itwirie ciarikia cicoke kuria cikaraga nigetha itige guka kuria mbeca cia muingi itige kuoya mbeca cia muingi ikiriaga na ndirera mundu gwitwo Mburu please ndugacoke kuhinga kambuni cia mundu totharihite igoti angikorwo mundu ni araremererwo ni kuriha igoti ni aririo athie na mbere na kuriha kiria kinini arihaga ugicario njira ciuria akuriha kinene na ngwenda gukwira thutha mieri 6 na toni aretikirire na maracenjirie ni maratigire kunyarira andu ni maratigire kuhuthira thigari gwitia igoti thutha wa mieri 6 igoti ni riguka iguru na ni tugukorwo na kindu ikumbi mwaka uyu wa besha 2022 2023 wari bunge uyu mubunge wa Mathira riria budget iyo irahitukagio KRA itanyitwo kungania makiria ma ciringi trillion 2 na bilioni 100 na tunaona miaka ya hau mbere mbeca icio cikarema kuoeka target iyo karega gukorwo igikinyirika ni mitaratara iriku thirikari ino njeru igwikira nigetha target iyo kwanza yabe yoneke na andu aria matarihaga igoti marihe nigetha ona aria anini mariha matige kuhinyiririo makiria Gachuri o ringi muthuri ugwitwo Moi wa Kibaki akioya thirikari akorire gukiunganio bilioni 200 thutha wa miaka 5 tuonganagia ciringi bilioni 1 maita macio 5 Kibaki auma turaumire bilioni 1 turoka trilioni 1 turoka 2 thutha wa miaka 10 twagirirwo ni gukorwo tukungania ciringi trilioni 4 na njira ya kungania ciringi trilioni 4 ri ni 1 twambe tuthondeke njira ya kungania VAT turehe digital system ati wariha kindu wagura straight away igoti rikoyo namba 2 tutige kurehe uthirikari muingi thiine wa kungania igoti na twehutie thigari cia DCI na cia GSU kungania igoti tari guku Nairobi marahuthagira thigari cia GSU kungania igoti thigari cioka kungania igoti ene dukanya makima maciona makahinga duka makaumeria utiri mundu arihaga igoti turenda andu a KRA matue murihi wa igoti murata wao mamwaririe kahora na ndingwenda kuria andu a Kenya mutikarute igoti ringi kuhe thigari ucio tuwira wa thigari kungania igoti na ni ngwenda kuga obici irahingũrĩtwo ni DCI hare South Sea ya kũrĩa andu mbeca obici ni tũraugire hingo tondu thigari iria ikaraga hau ikarora system ya KRA ikamenya no utarihite igoti ikamuhurira thimu ikamwita ikamuria mbeca icio irarĩagwo ni thigari Gachuri nicio iragwo no guteithia andu a Kenya thigari icio the cia DCI ciume KRA icoke kũrĩa iratũraga andu a KRA matige gũkũma andu na kumahurira githuri na kuhinga account ciao rĩrĩa wathi wahinga account ya mundu ararĩaga igoti okorwo ni ciringi 15,000 ugathi ukahinga account yake ciringi 15,000 ni ciora riu ni hau ndiho turarugamire turauga atiriri na andu ndirenda kumariria bururi uyu ni witu please andu a Kenya andu a biashara ndamuthaitha tondu niturathondekire mutikuharacwo ringi ni thigari
tondu ni turathondekire mutikuri mbeca ni thigari tondu ni turathondekire mutigucoka kuhingirwo account mwaremererwo ni igoti ni mukuheo kanya mucarie mbeca murihe na inyu andu aitu ndamuthaira muno andu a nyumba itu tondu inyu murihaga igoti rire inene itikirai murihe igoti bururi uyu ni witu ni murenda barabara ciako ni murenda mwikirirwo mai ni murenda mwikirirwo thitima na mbeca icio no inyu muriruta nie ndirenda kumuhe mwihoko ati William Ruto nani ni tuthondekete na KRA tuthondekere riega ria kuruta biacara mundu wothe ateithiririo ari igoti na mwandu metikire marihe igoti na matigatinde magieterera gutinda magiethwo muno wona kinini ukanyoka ukariha ona tunginya weterera mwisho wa mweri okanyamu karia wona ukanyoka ukariha karia wona ukanyoka ukariha na mwandu wa thirikari mateithiriria andu aria marutaga biacara matige kumarituhiria muturire okorwo ni kuria Mombatha kwina andu makiria ya 20 marite raini ya gutanga andu acio ni tukunyihia nigetha andu matige kurirwo mbeca migiko-ini kurirwo mbeca na nikio igoti riraga tondu riu wekira agency ugekira andu a KEBS kou ugekira andu a KWS ugekira andu a DCI ugekira andu a National Intelligence Service andu maroka makiriagwo mbeca makiriagwo igikinya haria kuriha igoti nduri kindu ngiriha turenda kwehutia migiko yo yothe andu acio marariaga igoti ria bururi igoti riu riuke gwi bururi rituike ria guteithia andu a Kenya ni ngwenda kwira andu aitu matikahakane ringi na matikahake andu a KRA na matikahake thigari na obici yakwa ni open mwamenya handu muretio mahaki munjire ni ndirakoma ndiritho 24/7 na ni ngwikira maofisa guthikagiriria andu port ni ngwikira andu tuceru twa gutwiria twaigwa handu andu ni marahinyiririo gwitio mbeca iria ciagirwo no guka kuri gikabu gitu kiondo gitu kia bururi mbeca icio nicio tukugitira na bururi uyu gacuri ni tukuriukia na ni gucoka kugia mbeca renda tobe twikiri hanini twacokari ndona andu ingi magituma SMS makanjira atiriri Mheshimiwa Deputy President arageria gwikana kindu gitagwo na githungu managing expectations tondu ringi ciraniro ciari nyingi na hihi muikoneka te kuhinga riu ni ku manage expectation kwena kandu ka muthemba acha kina tureka no kwira handu toto cia magacuri tondu ithuĩ one turi a Kristiano ningi ithuĩ turathurirwo ni raia no ya kawaida na raia no ya kawaida yenda kuheo ndeto ciama na ni andu ega maheo ndeto ciama gutiri expectation tura manage bururi uyu ni tuguthondeka igoti ni tukungania riria rirariagwo ni kinuti na andu ake riu rigucoka gikabu kia bururi mbeca iria ciothe irariagwo kuria poti cia andu a biacara mbeca icio itikurio ringi igucoka gikabu-ini gia bururi na mbeca icio nicio tukunyita tucokaniririe tukurie bururi uyu na mbeca icio horero uguo reke tombe twikirie hanini mwiroreri wa Inoro TV tafarira ya kirerebe twi guku county ya Nyeri constituency ya Mathira turaria imwe kwa imwe na munini wa mutongoria wa bururi Geoffrey Rigathi Gachagua twacokereria ri nigumuria ciuria cigana ono uguo especially cigie maundu ma guku kirima-ini ndimurie kana maundu mana marabangikire wega kana kura iria ciikirio thirikari ino ni ciraigananire na kiria Mount Kenya na ikaria guku megokorwo magitaha kuma thirikari iriku o ino tacoka hihi ciana ciothe wakuria migunda ikigaywo ni Dagma mwariko Dagma Lawrence tukureheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road bei ni 380,000 makutano bei 295,000 deposit ya migunda no yeri no 50,000 Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000 deposit 30,000 electric fence maina dhitima zipo title deed ni hapo hapo zibone 0740 Dagma Lawrence we promise we deliver. Nice and Lovely imetunza ngozi yetu for over 25 years. Sasa inatujali with the best of jelly na the best of cream. Sawa. Gundua jelly in cream ya kwanza duniani kutoka Nice and Lovely. Nyepesi kama cream na inalinda kama jelly. Nice and Lovely jelly in cream leaves no grease. Jaribu the best of jelly na the best of cream.
Njĩtagwo Paul Waiganjo. Rĩu Brico Homes nĩtũkinyĩte Nyandarua County Nyahururu gwa Kũng'ũ, kũrĩa tũrakwenderia plot cia mũigana wa 8 an acre na thogora wa 195,000 na deposit nĩ 50,000 only, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Oho no tũrĩ na cia 150,000 na deposit ũkaiga 50,000, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Kwa ũhoro makĩria tũcerere Jewel Complex kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Cascade Institute of Hospitality ni njorua hari uthomithia wa kothi cia hospitality na tourism na ni kondo kwega gwa guthomera na kwina rutani qualified. Cukuru uyu ni uhetũkĩtio ni ruhonge rwa kimabũrũri ni ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH, ruria ruheanaga diploma na certificate courses itambũrĩkanĩte thĩinĩ wa thĩ ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality ni makoretwo makiandĩkwo mawĩra ni Celebrity Cruise Ships ta the Royal Caribbean na MSC. Dimo ne 0703 777 Eneo ino igwatire title deed yaku na thikũ 45. Eni Nestrock Developers Limited maragwetera brot cia 8 acre project-ini yao ya Fountain Plains Matu Phase 2 ĩrĩa ĩrĩ mita 100 kuma barabara-inĩ ya Embu gũthiĩ Kĩrĩtire ũtanakinya Kaewa Shopping Center. Kwĩna motungata ma mũingĩ ta Kikumini Health Center, Kaewa Secondary School na Kaewa Shopping Center. No kũrĩ na maĩ, thitima cia site na oho o brot nĩ njirigĩre wega na cina beacons. Thogora nĩ ciringi 199 cash price na ciringi 230 ũrĩhe na installments ya mĩeri 6. Thogora ũyũ ũkuruhanĩtie nginya title deed transfer fees na site visits nĩ free o mũthenya tiga Sunday. Nestrock Developers Limited, service you deserve, people you trust. Niliacha nyuma wakitusumbua akipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Grade Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Onentwacokereria umuthi twinginya twi site na Karo wa nyina wa Mbece igire tutiramutiga Nairobi tuke nake gicagi nikio urona akanjira hingura ndunyu hinga riu coka he muthuri gwitwo Rigathi wa Gachagua nigetha tuthi na mbere. Ndona andu ingi muno magikuria ciuria cia CBC thigari iranjira he kindu wa mereire ni gukongi kuria ciuria icio no tutanathi hau ri ndere tuhinge ndereti una ya maundu ma production na maundu mo twaria ma KRA hendu marakuria atiri fertilizer raumire ku fertilizer ni kugura turagurire eraumire Morocco na no tukugura mabũrũri marĩa mangĩ mothe mangĩtwenderia fertilizer na njĩra ya raithi tũrithio kĩrĩa tũracaria nĩ fertilizer njega ĩtarĩ ya goro na gĩtũmi gĩa thirikari ĩingĩrĩre ũhoro ũcio nĩ kĩndũ gĩtagwo economies of scale. Ũkĩgũra fertilizer nyingĩ rĩ bei nĩ ĩkaga atĩa ĩgũaga thĩ. Rĩu handũ magũre fertilizer 3,500 ĩkagwa. Ona andũ a cai nĩtũramagũthirie fertilizer na nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ andũ a KTDA madirector marĩa mararĩ kuo nĩ marageretie gũthiĩ KTDA kuoya factory na kĩa hinya na magathiĩ nginya headquarter. Nĩtũramakania mũno. Maundu marĩa mathiĩte na mbere gwa cai nĩ marathiĩ wega na marĩa matigarĩte nĩ tũgũthondeka na nĩkĩo tũraugire thirikari ndĩngĩtĩkĩria kĩndũ gĩtagwo impunity atĩ madirector marĩa marĩ kuo moke moe office kĩa hinya. No na mwandu wa KTDA nĩ ndera managing director CEO na chairman ndamera nĩ kũrokĩte mũthenya ũcio kũrokĩtwo nĩ madirector macio makaingĩra maobici atĩ andũ arĩa makorirwo maobici macio makamabuta thirikari ya William Ruto na Rigathi wa Gachagua ti ya kũbuta andũ ĩra nĩ ya kwandĩka andũ. Andũ acio mangĩrekirie Mũta Kanyagwa agĩũka obici rĩ aikarĩte KTDA mĩaka 35 no hote kũmũingata
Riu andu acio marera gwati ni makuvutwo wirai ati tondu ma director macio mateneri ni mokire makiingira ma office kia hinya. Ni ndera CEO na ndamwira tutingitikira ta thirikari andu acio gutiri mahitia mekite. Andu acio mokire makiingira office kia hinya tukimaruta ta thirikari. Andu acio makorire gutiri mahitia mekite. Nigukorwo makorirwo na ni uru muno kuvuta andu acio mena mundu ena family ena ciana ena maundu make na maundu macio ni mo thirikari itu itangitikira. Wira wa thirikari ya William Ruto na Rigathi Gachagua ni ha gucariria andu mawira ti ha kuvuta andu mawira. Koguo gutiri wira ona omwe tungienda ure. Ukiaria cia mawira Deputy President Ray cabinet ni rathondekirwo kiumia kiu githirite na turona ministers aria marakiendekithio gutuika ministers marakigwetwo ni President William Ruto megukoma magithie bunge. Ndio warora ka personally no iganire na list iyo raumire na ni ukuona ta kirema kironire kiria kiagirire kirema ri kibereta muko wa shati na nderithia andu aigua andu makiuga riu Uhuru athie twatigwo nao ngimera Rigathi Gachagua arikuo na ngimera matikage na thina. Thirikari ino turonire nene ne nginya ugiria turare na Uhuru ona ya Kibaki twaikarire na William Ruto tukiaria na tukiiguithania na nie ngimwira William Ruto uria nguonete na miaka iri ngui nie tutikwandikanira ni mandikanire na Musalia uria mandikanire na amwe matiahingirie makiandikanira na Kingi uria mandikanire makiandikanira na Mutua uria mandikanire ngimwira andu akirima tutikwandikanira ithuĩ utwitikie ni tugakwahe kura ni turamuhaire kura ciothe ni ithuĩ turatumire ahotane. Thirikari ino ni akirima nake maundu maria mothe twaiguithanirie Gachuri mothe ni arahingirie na gutiri handu twandikanire. Muthuri ucio ni wama ni wa gitio unga kirima gitigaite Gachuri kai ukoragwo ku ndirega gitigaite ndoria hanu iga nikiganiti bado kiambiriria kwace nyingi ni tukugaya bado riburi macio ni ma minister hau turabire turoya ite hamwe na yakwa iko Girigasha ere kirima ogiteri ore kirima besha cie kirima kwanza besha turagirire Professor Ndung'u Njuguna uria maturaga na Mwai wa Kibaki uria waturaga Central Bank magithondeka Kenya na Mwai wa Kibaki turamwiroka ni wa Murang'a uka Ndung'u twirure mwekire na Mwai wa Kibaki niguo turendo tuteithie ni wa kirima turathie Murang'a yo turoya ngatha itu ya ruriri igwitwa ari Swahome mutimia ngatha mutimia mwega turamunengera mai turanengera ogiteri Professor Kithure Kindiki jamba itu ya kura tharakaniri turauma hu turathie turanengera Justin Muturi gite gia Attorney General turoka ha Kirinyaga turoya muiki we gwetwo Masewanja niwe secretary wa cabinet no maundu mothe niwe karani niwe turaruta wira nake turauma hu turathie na Ikuru turanengera migunda na no ithue andu aitu ni twendete migunda turauma hu turathie Nyandarua turoya mutimio gwetwo Rebecca turamunengera kindu gigwitwo East African Regional Development turauma hu turathie kuria Kiambu turera kuria oka Moses kuria jamba ya ruriri hakiri icio ciothe ukoragwo nacio cia biacara ni nyingi na kuria ni mundu we akiri nyingi oka ucigirira ha maundu maria mothe mebata he nyumba itu ministry icio ciothe ni ithuĩ turoire na ni nderete andu majitikie ni ndiramenya na ndireka nie Gachuri ndire muge muno no ndire kirimu gutire hindi tungiranengerire William Ruto kura ira turamunengerire 47% tucoke twirorere thirikari ikigayo thirikari yo ni ithuĩ turagaire turaikarire nake turaiguithania na ni tugaite wega ma PS ni maroka etererai ni mukuona hau ndikwenda kutema muno ndikwenda kwanirira thoire mumianiriri ni tukugaya mabarosi ni maroka ni tukugaya arugamiriri ama paraseto ni maroka ni tukugaya gwenda kwira andu akirima ndigo ku kirima-ini ngigua ruhuo ya kirima-ini kiria twari ha githaka tukiruta muthungu ndigo ku kirima-ini ni mere maundu ma kirima ni mega kirima ni kirore wega William Ruto ni mundu wa ma ni mundu wa kihoto ni mundu mwega ni endete andu akirima ena ngatho nyingi muno na andu akirima iguru wa hau kirima kina mwaririria gwitagwo Rigathi Gachagua utakomaga utahingaga ritho na ndå Gachuri niä nä nyendete andå a nyå mba itå niä ndikomaga nä rå rä rä rå rwitå ndonaga andå aitå indo ciao igä cinwo Gachuri ngarara itarä toro ngona andå aitå makäingatwo Karĩbangi na Rwai ngarara itarä toro ngona andå aitå indo ciao ciandä kä two ngathä-inä ikä hå rä rwo ngengere andå a nyå mba itå
andu aruti wira ngatangika ngona andu aitu makenyarirwo ni KRA andu aruti wira makihingirwo kambuni ciao magathinio makario mbeca ni thigari ngaigua uru muno gwenda kwira andu akirima kahinda kanyu ga gucokia gitio kianyu kahinda kadwa nyumba yitu gucokia biashara ciao kahinda kadwa itu gucokia gitio kiao ni hindi gakinyite na Rigathi Gachagua we haha deputy president uria murathurire na ngoro emwe akimenagwo agicambagio akigagirwo igenyo akihingagirwo Friday murauga uyu uramenwo uyu niwe turenda we niwe turehoka nie ni ndirajirie na ni maronire ni ndirajirie ite 10 hari ite 24 ndabandroya na ni thiete mbere na ndire toro ndi wira ngirikia mathiko guo ni njokete Nairobi ninge kimya kiu kingi ni mukuigwa kiu kingi ni mukuigwa njokende to cia kahwa na macani na iria ginya riria kahwa gakari wega gacuri iria riri wega macani mari wega Rigathi wa Gachagua we hakada ya wira ndakoma na hedo ndona makijuria atiri maundu mau mothe ni megai no he na mathire maingi muno thirikari ri namo betagwo na githungu pending bills marajira ngwire riu ona ite cioka ona cioka cigana andu matarehitwo pending bills matirigwo maiganire nie gacuri ri hau andu aitu ungithoma ngatheti ya Nation page kuma page 34 ginya page 44 page 10 ni ma auction garam auctioneers who 80% ya andu acio ni andu nyumba yitu na andu acio gutiri mahitia mekite ma gutire wira na thirikari matire marihwo tondu thirikari yo irathire ni atiganirie andu nyumba yitu ndirari na batara andu nyumba yitu ire ciragia ndeto cia BBI na ndeto cia Azimio igitiganiria na andu aitu magithira makinyarirwo makiaga kiene ndirenda kwira andu aitu nie ni njui maria maragerera nie ni njui ruo ruria magereire matuhetu kahinda William Ruto ni twaritie nake he gacira turacaria na ni turaria na andu haria andu turaria nao na ndikwenda gutinda ngiaria muno uria mbeca icio ingicario bilioni 500 andu othe marihwo mbeca ciao one project iria ciothe irugamite nginya cia guku gwitu guku barenu ri haha twokera ni arugamire ingi ni arugamire demu ri haha ni arugamire barabara cia mau ni cia arugamire barabara ya Keno Marua ni arugamire na ndiraigua andu makiuga ati wira ni urarutwo makehenia uru ati kwira urathie na mbere para ciothe ni cia arugamire mai mothe ni marugamire tondu contractor tiarihe na gutire mundu gacuri ungithie na mbere na wira atari murihe gwenda kwira andu aitu please hari kaundu tureka ni undu wa pending bills ne bilioni 500 na no mbeca icio tungihota guciona he kaundu turabanga mbeca icio ingioneka andu marihwo gacuri to inject bilioni 500 thiini wa economy iyo ni stimulus package na economy ritu ni riariuka mbeca icio ingikinya ginya kioskine ikinye kwa mama mboga ikinye bengi ikinye kuri andu othe na still project iria ciothe irarugamite icoke matereba macoke wira andu amoko macoke wira masavia macoke wira dithuru wegurwo mundu wa dithuru wendie mundu wa fetu wendie andu aria moka kwendia shabashi site ni maje kwendia aria mendagie cai maje kwendia bururi witu wariuka gacuri haya riu ri deputy president ogicoka gicuri icio cia pending bills ri ma minister maingi maria muracagurire thiini wa thirikari ino ri ni ateti na ngona andu makiuga riu kai mwakiuma kuma atalam bureaucrats mware ateti macio gucoka maigire lingi uteti muno thiini wa thirikari acio ni wa andu to ni omendete andu na ni omena batana andu okorwo minister wa internal security ari Professor Kindiki Muteti indo cia gikuiti ngiacinwo nyamakema gutire mundu muthuri ungi oira acine indo cia andu tondu ni oiruo wa raia atindaga na raia okorwo minister wa migunda ari mundu muthure andu aitu matingia momoreirwo Kareiva ngina Ruai hindi ya kinguki okorwo minister wa Girigacha ni mundu uthiaga gucera kuri andu ndangiarekire iria ritu nigura guciringi 17 riria twaneganaga nithu twanegenire ngui Nyandarua ciaiguaga ngereni ya iria ikora itikaheo iria turaugire atiriri thirikari ino ya William Ruto ikirwa andu mena ngoro ya andu mena gitio na andu akawaida andu moiruo rwa raia andu marithiaga guthikiririo ria yirauga makera president acio mahetwo wira acio reta technocrats hau atiri andu
nio maraninde Uhuru wa Kenyatta ino kajonokete maramuthukiria thirikari tondu ni kumuhenia maramuhenagia matithiaga kuri andu matithikagiriria mundu matiendaga kumenya mundu arauga atia maraikaraga obici guthiuruka na iti makiugaga uria mari anene makiguthukaga na mwitio na mwithunuro turenda thirikari ma minister mundu wanathurwo mundu ngiinuka kwao gicagi orio we Alice wa home mwatwirire mai meha tondu andu ni mamui andu mana muona reke ngwire ndu makuona ma PS ni tugwikira technocrats ataramu ni tugwikira ma PS no minister turekirire mundu taru nguhuragira Professor Kidiki ngamwira kwina problem turukana akanyita tondu mundu wanathurwo na atuma andu na wira wanjiriria ona atari arehitithio tondu riri tutingiuga ati tweterere ati twehitithia ati ni wira ukanjiriria na tondu akwehitithio ni akahituka Kidiki ni mundu sharp ri wira ni wajie kurutwo Professor Dungu uyu wiha riu ucio no technocrat na riu ri aguteithiririo ni ateti ni ngumwariria tondu ni rikiri muteti kamwira Professor ari hayana riu acio technocrat makoro maria nini no cabinet ni wengi 90% ni mundu wiru rwaraia ni mundu uwi atiraia ri ni kwenda guthikiririo ni mundu uwi tariu gukorwo twari na ateti matingietikirire ciringi bilioni 200 ihuthirwo na project Azimio ni mangiaugire abana hai na mahitia matingietikirire ciringi bilioni 50 ihuthirwo na BBI ni mangiokire mere Uhuru abana raia ndirenda BBI tondu mathiaga kuri andu no riu andu ari nao ari nao acio technocrats matiui tondu mathiaga kwi mundu ni andu tu agwikara obici mageterera kuhenio ni maheni makahurirwo thimu yetu ikuna na mundu arahura Nairobi akauga hindi gitare waziri guku ni kwega muno andu ni akenu muno andu guku ni marenda BBI na mundu ucio arahura mobile ari Nairobi no mundu muthure mundu wanathurwo ni akuthie kundu akoria murauga ate murenda ate no amwe ateti acio deputy president ri mari na mashira igotine na wanyitire gatiba haria muthenya wa inauguration ukiuga ni mugo protect gatiba yo chapter 6 leadership and integrity utikona ta thirikari kwambiriria na ndoro nyondo wa maroro ma gutire maroro megacuri machira macio mothe no tabale makwa makuigirirwo thirikari no turari nayo ri irarutaga wira na borithi wathana handu hamarie na andu makuiguithio ria marenda wikeri werwo wiki undu warega ri ugatumirwo DCI wauga undu ri ugatumirwo KRA account yaku ikuhingo andu acio the gutire mundu wina chira wina kuri uri no ta maria makwa makuigirirwo na gutire hindi tungiherithia andu ega mangiteithia bururi uyu ndu wa mashira makuigirirwo na ningi gatiba ya Kenya yugite atiriri ginya wira urutwo igoti-ini wohwo etagwo conviction neka uga atiriri you are innocent until proven guilty ugu niguo gatiba ya Kenya yugite na gutire mundu ngacuri ungigirio kuhea kuruta wira ati tondu ni akuirwo na ndeto icio nyingi niguo ndakwira ni cia kuigirwo mashira maya mothe mekuori gutire wina wira tondu gutire ukinyaga igoti ni ugathikiririo ungirora gacuri andu ari othe maigirirwo mashira ni kenoti miaka 5 gutire arainukire gutari cira ona omwe ahotanite igoti-ini 1 arainukire gutari cira ona omwe urutitwo wira ukaiguo matindaga ugoka ukai mweri ucio ungi taru ni ndatwarirwo igoti-ini miaka 2 ni athira twathie tukauga turenda twanjiririe cira anga fairo angake tondu gutire okone turathikiririe twitikire andu akuirirwo mashira tumaime wira ri 1 ku ni kuhitiria andu na ne agene stikatibe urauga ya kuga mundu wikuirwo na gutire mahitia kite ri na gutire wira ri ati ndagirwo no kuruta wira mashira macio mathie na mbere wira ugithiaga nake ugithia na mbere ginya shira waku uthie na mbere ginya ri ugathira wetu igoti ni ugathie ndigagithie niki majita igoti ni ndigagithie ona ndiramerithia mutijite no nyende kuigua atiriri aria mena wira wa kunjohari meha nduraga igoti ni ngoria meku utire angake anga andu gutire kindu gikuo gacuri nie ndiraugire cira wakwa ndikwenda kwehererio ni mundu ndego igoti-ini mundu arugame haria uri ongi arugame haria orio ciuria auge Rigathi wa Gachagua ri ayite kena kiangania aire rina na gutire kindu takugacuri kiria gwekire ri riria twangathirie tugikararia muthamaki ri agitucingurira mashira akenda gututisha na akiagikora ni makuhia chuma cia tene itendaga kumenya tukiuga ithuĩ ona twatwarwo igoti-ini
ona twahingirwo Friday tutingitigana na William Ruto tukiuga ithuĩ no matũragire na tukiuga no ngiũragwo ndũngĩkua maita merĩ macira macio mothe Gachũrĩra nĩ ũrĩ njĩra tunawe haha cira ũcio ũigĩrirwo Rinturi no wa maheni cira ũigĩrirwo Jumwa no wa maheni andũ acio othe gũtirĩ mũndũ wĩna cira wĩna kũrĩa ũrĩ na kwoguo rĩ tũtingĩmagiria kũruta wĩra na angĩkorwo mũndũ ena wĩira rĩ mutige andũ matige kũnegena magathĩti-inĩ mathiĩ igoti-inĩ marute ushahidi akinyĩra oro hau nĩ ona tũrĩ o gũkũ gwa Kĩrĩrĩmbĩ tũrĩ ona mohoro na mohoro mau nĩ megũkorwo magĩgũkĩra thaa ithatũ no ndĩrenda rĩrĩ nyambe tũtereke ũtemerwo mohoro mau ũcio uguo shwa mate mwode njoke njũrie deputy president maũndũ ma CBC tondũ ona aciari aingĩ maranjĩra ndũkareke ume hau ũtamũrĩtie maũndũ ma CBC nĩgetha tũmenye tũrorete kũ ta bũrũri twambe tũikĩrie hanini tũtemerwo mohoro. Maria tũkũharĩirie inoro thaa ithatũ. Thirikari kwanjĩrĩria ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mwaki ũrĩa ũroragire famĩlĩ ya andũ 7 kaunti-inĩ ya Embu. President Ruto augĩte ciĩranĩro ciake cia hĩndĩ ya kambĩini egũcihingia ituri ciothe bũrũri-inĩ. Gĩkundi kĩa aikari a wodi ya mũgũnda kwamũkĩra irio cia ũteithio kumana na ng'aragu. Na arĩmi 54 kuma Kamũthĩ Garissa gwĩtiria ng'aragu na nyeki ĩrĩa magethaga imera ciothe. Good House Africa makureheire Hasla Sofa wegwatira mũgũnda wa 50 by 100 mwena wa Malindi na 70,000 nayo kuota nĩ ciringi 130. Mĩgũnda ĩno ĩna tĩri mũtune ũrĩa ũngĩhotithia ũrĩmi wa melon, mananathi na mbembe na okuo no ũrĩithie mahiũ. Barabara ciĩna rami na kwĩna maĩ, andũ no mahure na mambie gũikara mĩgũnda-inĩ ĩno. Wagũra broti igĩrĩ ũraheo mbũri. Tũhũrĩre thimũ 0708 105 105. Good House Africa, Homely Settlement Solution Provider. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Zayo goro ine zayo. Ichi ciothe ni title deed cia Joska, cia Matu na cia Juja na momathogora mothe gũkũ gwa Top Care. Nĩ gũtinangia Top Care turakurehera mũgũnda wa Joska ndagĩka 10 kuma Kangundo Road turakwenderia 595,000 only na kuo Juja turendia 695. Matu twejete bohol turakwenderia 245,000 ukabukna 50,000 na wagura broti gũkũ ukaheo mete ya matunda. Tucerere ofici-inĩ citũ Ruiru na Rwai kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Timeline Properties Limited rĩu nĩ marendia buroti cia 50 by 100 na ĩka ĩmwe Matu kilomita 2 kuma Matu town na 40 by 80 Kibo Matangi na Catholic. 50 by 100 nĩ 200,000 na ĩka ĩmwe nĩ 900,000 na title deed i tayari. Oho nĩ tũrĩ na 40 by 80 Juja Farm na ciringi 700,000. Wĩhĩke wĩgwatĩre buroti yaku citanathira. Site visits nĩ Monday nginya Saturday hatarĩ marĩhi kuma Kencom. Ũhoro makĩria hũra thimũ 0721 986 987 kana 0705 134 002. Timeline Properties Limited.
Cascade Institute of Hospitality nĩ njorua harĩ ũthomithia wa kothi cia hospitality na tourism na nĩ kũndũ kwega gwa gũthomera na kwĩna arutani qualified. Cukuru ũyũ nĩ ũhetũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri-inĩ ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH rũrĩa rũheanaga diploma na certificate courses itambũrĩkanĩte thĩinĩ wa thĩ ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality nĩ makoretwo makĩandĩkwo mawĩra nĩ Celebrity Cruise Ships ta The Royal Caribbean na MSC. Thimũ nĩ 0703 777 888. Golden Dreamland and Properties Limited nĩkũrũmbũĩtie weo tũire wendete kũigithia mwena wa Malindi ũkaga kamweke nĩ thĩinĩ wa project yao ya Malindi Precious Gardens. Nĩ project ĩrĩ dakika 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Kwĩna mathukuru ta Marereni Primary and Secondary no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Ici nĩ broti cia 50 by 100 iria irakũhe kamweke ga kũrĩma gwaka holiday homes ona kana nyũmba cia ũkomborithia. Thogora nĩ ciringi 120 hamwe na marĩhi ma title deeds. Harĩa ũrambuku na ciringi 35 hau ukegwatĩra mweke wa gũthiĩ na gũcoka na ndege. Ũhoro makĩria tũhũrĩre 0718004455 kana ũcere wabici Ruiru Town BD House gorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Onentocokereria Mr. Deputy President haka iritu gakorwo kuria studio gwitũ getagwo Winnie Kamau karanjira haraka nigetha tuinuke tugathomerwo mohoro mau twatemerwo. Kiuria kĩa mbere aciari ingĩ ndona makĩnjĩra mere horo wa CBC tondu mena kieha matiramenya kana nĩ gũthira kaere okuo kamegwĩka atĩa. Thengio mũno ogwo ndakwĩra rĩngĩ andũ arĩa mararĩ thirikari-inĩ ĩyo ĩrarĩ kuo matirathiaga kũrĩ andũ na matirendaga kũmenya ũrĩa andũ marauga. Ithuĩ tũgĩthiũrũrũka na William Ruto nĩ tũrakorire inegene rĩingĩ mũno rĩa CBC. Aciari makenegena, ciana ikenegena, arimũ makenegena tondũ CBC ĩgĩũka matiũririo maoni. Na nĩ gatiba ĩno twĩ nayo gacũrĩ yaugire ũgĩka ũndũ wothe no nginya wĩke kĩndũ gĩtagwo public participation. Ũria andũ arĩa marenda ũmathikĩrĩrie tondũ at the end of it all ũhoro ũyũ wothe wa gĩthomo nĩ wa andũ a Kenya. Rĩu hĩndĩ nĩ twathiũrũrũkaga hĩndĩ ya campaign tondũ ithuĩ nĩ tũkĩaragia na andũ, tukaria na arimũ, tukaria na ciana, tukaria na arutani magĩkorwo na thĩna mũnene mũno. Mũthenya wa iyo nĩ tũrekĩrire task force ĩratongorio nĩ Professor Munavu ya andũ a gũthiũrũrũka Kenya makĩoyaga maoni ma aciari, ma arimũ, ma andũ a union, ma ciana, ma mũndũ wothe mwendi mwega. Na nĩngwenda kũria andũ a Kenya matige kũnegena me mũciĩ kana me buroti, meyumĩrie marute maoni ũrĩa mangĩenda. Niĩ mwene Rigathi Gachagua nĩ ngaruta maoni makwa. Tarũ nĩ ũngĩnjũria niĩ okorwo ndĩ na ũhoti ũngĩnjũria gĩthomo kĩrĩa twathomaga gĩa form 5 and 6 kĩarĩ kĩega kono heo mweke njuge na nĩ ngaheana ũrĩa ndĩmona ũngĩaheane kaũndũ kau reke gekwo gwĩ kĩgerio gĩa standard 6 tũraugire gĩthiĩ na mbere. He kaũndũ gataramenyekaga nginya ndũria minister ũcio gwitũ Makoha ndanahota kũnjokeria. Ndiramũria atĩrĩrĩ arutwo ya standard 6 meka kĩgerio mathiĩ junior secondary magaikara primary ka magathiĩ secondary aranjia gũtondoira ndaramenya na nĩwe minister. Rĩu rĩ ndĩrĩ na ũtheri andũ matiũĩ na aciari mena hau na ũndũ ũmwe William Ruto atangĩtĩkĩra nĩ ciana ikorwo na hau atĩ itiũĩ rũciũ gũgathiĩ atĩa. Koguo rĩ tũramera manjie gũthiũrũrũka report ya mbere marute December ĩrĩa ĩtagwo interim report nĩgetha tũmenye ciana cia standard 6 rĩ igũikarwo primary kana igũthiĩ igũthiĩ secondary. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno andũ mararia mangĩenda macenjio. Tũrauga atĩrĩ CBC ndĩkwenda gũthengio nĩ yarĩrĩrio marĩa mega rĩ mathiĩ na mbere, yagagĩrio marĩa mena thĩna rĩ mathondekwo. No reke tweterere maoni ma andũ a Kenya na nĩ ngwenda kũria andũ a Kenya othe meyumĩrie. Mwaigua nĩ kũretanwo mũthiĩ mũheane maoni, arimũ mũheane maoni, aciari mũheane maoni, private schools mũheane maoni, andũ a TSC mũheane maoni na kamĩtĩ ĩyo tũrekĩrithia andũ othe. Andũ a TSC me hau, andũ a Kenya National Examination Council me hau, andũ a private school me hau, special school me hau, cukuru cia primary me hau, secondary me hau. Andũ a union nĩndĩraiguire makiuga matinekĩrwo, tutinenda kũmekĩra tondũ tũkwenda marehe maoni as a union. No manyita gacũrĩ tondũ ũngĩmekĩra harĩa rĩ macoke marehe maoni rĩ nĩ hagĩa na conflict of interest. Koguo ngwenda kwĩra andũ a NAT mathondeke memorandum yao
andũ aya a secondary mathondeke yao, andũ a university mathondeke yao. Nginya university ciĩna thĩna. University ya Egerton nĩ yathirire, university ya Meru nĩ yagũire. Maoni macio mothe ma university marehwo, ũhoro wa HELB ũrehwo, ũhoro wa TVET ũrehwo, to CBC peke yake. Turarora ũhoro wa gĩthomo kĩrĩ gĩothe. Haya, jeshi irakũria atĩrĩrĩ, Hustlers Fund mbia makaneo rĩ? Andũ Hustlers Fund mũhorere, maũndũ manyu nĩ mega. Tũretereire tũgĩe na minister witũ wa finance, tondũ ũcio ũrari kuo tũtingĩhotana. Na ithuĩ mĩario yararagia na ti witũ, na ndetĩkĩtie ũhoro wa bottom up. Rĩu rĩ Gachagua thĩinĩ twĩ naguo rĩ, na nĩkĩo ndĩrenda andũ matukirĩrie. Andũ maratũria atĩ thikũ 19 gũtirĩ wĩra tũrutĩte. Andũ arĩa mekuo arĩa twĩ na obici rĩ nĩ a Uhuru, nĩo maraugaga bottom up rĩ nĩ wana, nĩo maraugaga maũndũ macio tũrauga rĩ matingĩhotekeka. Andũ acio matingĩtũteithia gwĩka maũndũ macio. Andũ aitũ nĩ meterere ma minister maitũ mathiĩ bunge macoke mehĩtithio rĩu moke twanjie wĩra, tondũ acio nĩ waitũ na nĩo magũtwarithia maũndũ maitũ na mbere ma manifesto itũ ya bottom up. Minister ũyũ mwerũ gwĩtwo Ndung'u nĩ tũramwĩrire aingĩra atucaririe bilioni 50 cia kwambĩrĩria, na nĩcio KIA rĩu nĩ marongania kuma KIA matiga ndeto icio cia gũhũthĩra borithi na gũtica andũ, maranjia kwarĩria andũ kahora, andũ nĩ manjitie kũrĩha igoti. Nĩguo ndĩranjia na mbũrũ iranjĩra igoti nĩ ranjia gwĩka atĩa kũrĩhwo. Koguo rĩ tũrenda kwamba gũcaria bilioni 100 cia kwanjĩrĩria. Koguo ngwenda kwĩra andũ aitũ mahorere, meterere tũgĩe na minister maitũ, tondũ arĩa mekuo no korwo nĩ ũbe obici matiĩtĩkĩtie ndeto icio cia bottom up. Ndeto icio cia Hustlers Fund maciĩtĩkĩtie, maugaga Hustler nĩ takataka, maugaga andũ a nduthi aici, maugaga mama mboga nĩ kĩndũ gũtarĩ, ona matiagĩrĩirwo nĩ kũgwetwo. Koguo andũ acio twĩ nao rĩu a Uhuru matingĩtũteithia, matũhe kahinda kanini, andũ aya aitũ rĩ matwarwo bunge thutha wa kiumia kĩmwe, marorwo mamũrĩkwo, arĩa makũhĩtũkio rĩ mehĩtithio, moke manjie programu itũ ya bottom up ya gũteithia mahasara. At the same time rĩ ũkĩarĩrĩria maũndũ maya mothe na mĩtaratara ĩno yothe ĩrĩho thirikari-inĩ rĩ, hihi he mũndũ ũraikara ũguo akeyũria maũndũ maya ma economy, maũndũ maya ma bottom up na ciĩranĩro ici ciothe mbeca cikwamba ciume kũ? Tondũ maũndũ maya nĩ maingĩ mũno, mbeca cigũcoka ciume kũ? Mbeca nĩ kũgania tũkũngania kũrĩ andũ a Kenya, iria irarĩagwo nĩ andũ a DCI nĩcio ikũruta wĩra ũcio. Mbeca ciĩkuo Gachagua, nĩ kũngania itarĩ nĩ kũrĩo irarĩagwo ironganagĩrio njĩra. Nĩ ng'ombe ĩrakamagĩrwo rũru, nĩ ng'ombe gũkamĩrwo rũru, ĩrakamagĩrwo rũru ng'ombe. Mbeca andũ a Kenya marakĩruta nĩ kũrĩo irarĩagwo, na nĩkĩo ũraiguire ngiuga mũndũ wa IEC akauga atĩ nĩ ndauga ũru. Ndĩrauga andũ acio maume gwa KRA thigari matikũrĩa mbeca cia andũ a Kenya rĩngĩ, maikare obici ciao. Gũtirĩ mũndũ ũgũikara KRA atĩ maikare hau marĩage mbeca cia mũingĩ. Mbeca iria ciagĩrĩirwo nĩ gũteithia andũ a Kenya rĩ makarĩa, makage nyũmba ngoroba cia ngoroba 5 ngoroba 6. Mbeca ici nĩ tũkũngania na andũ a Kenya meharĩrie kũruta igoti, na matigacoke kũhe DCI mbia, matigacoke kũhakana. Mbeca icio matũrehere tũmarutĩre wĩra. Harĩ andũ deputy president marĩ thirikari-inĩ ĩyo ĩrahĩtũkire, no civil servants, macibũ, county commissioner na andũ ngũrani, tokorwo maragũthikĩrĩria makaigua mena hahu mũno, makona ta mekũingatwo. Gũtirĩ mũndũ ũkũmaingata. Ngwenda kwĩra andũ a public service wĩra wa mbere wakwa twĩna wĩria mũrutwo nĩ kũmacokeria gĩtĩo kĩao. Okorwo nĩ kũrĩ andũ marekĩrĩtwo hahu nĩ DCI, nĩ andũ a thirikari mararĩagwo mbeca o mũthenya, makerwo nginya moe rũni rwa SACCO mahange thigari. Ndeto icio nĩ irakinyĩra mũico. Gũtirĩ mũndũ wa thirikari ũgũcoka gwĩkĩrwo hau nĩ thigari. Wa kerĩ, macibũ, ma assistant chief, ma county commissioner nĩ andũ ega mũno, nĩ kũhũthĩrwo marahũthagĩrwo ũru, makerwo makendia Azimio wĩra ũtangĩhota kũrutĩka. Gũkũ gwitũ cibũ wĩ haha handũ hetagwo Mũthea, na ũngĩ wĩ haha Konyũ, RC wĩtagwo Esther Maina amatwarĩte obici yake marugage cai, tondũ mauga matingĩhota kwendia Azimio. Nĩ tũramacokirie wĩra. Thirikari ya William Ruto gũtirĩ hĩndĩ ĩkahũthĩra macibũ kũruta ũteti. Ma county commissioner makũruta wĩra wa development, wĩra wao wa mbere ndarĩrie nĩgetha ũmenye nĩ tũkũruta wĩra. Tũrenda kũmenya mũrĩmi wothe wa Kenya harĩa arĩ na kĩrĩa arĩmaga na eka cigana. Ma consultant maretĩtie bilioni 15 marute wĩra ũcio. Ndĩrauga hapana, gũtirĩ ciringi ona ĩmwe kũhũthĩka. Ma assistant chief na machifu waitũ tũkũmahe wĩra, mathiũrũrũke mĩgũnda yothe thĩinĩ wa Kenya, matwĩre arĩmi a kahũa rĩ nĩ aigana, ena eka cigana, nĩgetha tũkorwo na data, nĩgetha tũkĩenda gũcaria bataraitha rĩ tũkamenya arĩmi nĩ aigana. Ũcio nĩ wĩra ũkũrutwo nĩ macibũ. Macibũ maya twamahũthĩra wega magũtuĩka kĩrathimo bũrũri ũyũ witũ. Wĩra ũngĩ ũkũrutwo nĩ macibũ
marute na atongoria na twinao ni wira uyu wa hustles ni tukwenda kumenya mawira no wigite wira wa sharahani hana no wigite wira wa miariro hana ni magututeithia gutari mbeca turahuthira macibu ndimere mena munyaka ni hindi twa mahairia giteo gutire hindi ringi yuraga miaka yakwa na William Ruto macibu makahuthirwo kuruta wira woteti ucio tu wira wao na matinge hota na nitureriria ateti aitu a UDA mundu ebange na siasa ciake macibu matire ho ugaguteithia ona matinge hota tondu maragirithie kwendia Azimio erarema koguo na kumahuthira ni urimu tondu acio marahuthirite macibu ni maragwire gwenda kwira aruti a thirikari gutire mundu ukumaingata kira tugwika ni kumahithia giteo na tumahe wira wa development wira wa ukuria na wira mwega na tumacokerie giteo kiao na gutire hindi ingi tukamahuthira ati kurehe andu stadium guka koithira president ucio tu wira maciu ucio ni wira woteti gutire hindi tukamahuthira stadium jini were haha gucaria andu guku makimaheaga mbeca makimakaga wira ura aturaga ha stadium jini were haha itabunge kana andu aria hihi mangikorwo hihi mariona kaundu kauga kumena macibu na assistant chief teruma thi micemanio ya thirikari kana ya bunge ringi makona makwira ndirera abunge mahe mieri 6 ni makwenda macibu ni andu ega muno mahuthiritwo maundu mega magukuria mamenagwo ni andu ni kuhuthirwo uru ni marahuthirirwo uru muno ni thirikari ya uru marahuthirwo uru kwirwo makendia Azimio makendia BBI no cutwira macibu wira wa macibu ni marunge mihaka wira wa macibu mahe andu ibandi wira wa macibu mateithiriria andu na urimi wira wa macibu mateithiriria andu na biashara wira wa macibu mahe borithi information yekina ai nigetha manyitwo mehutio thini wa society ucio ni wira wa macibu na ndirenda kwira macibu maitu ni tukumacokeria giteo kiao na ni tukumateithia nginya tumahe mucara mwega tumahe kibikibi tumekirire maguta andu acio ni ega na ni abata kiria marekite ni kuhuthirwo uru na gutire hindi ringi yuraga kiaga macibu makahuthirwo uru he thigari ndona igikuria atiriri he ciraniro amerire nyingi kuria campaign muno thigari citu ihorere cieterere tugie na minister wa interior na PS wa interior na inspector general wa borithi uria turorotire mweru ahitukio nigetha ehitithio twarikia kugia na minister mweru na IG mweru na tugie na PS mweru ni tuguthondeka committee iria guthiururuka gwi borithi ikioyaga maoni ni rita ria mbere thiini wa history ya Kenya borithi guthikiririo borithi ni andu wa Kenya na borithi ndikwenda andu a Kenya mamamene ni ciana citu ni aria maitu na aria maitu andu acio ni kuhuthirwo marahuthiritwo uru na gutiganirio borithi miaka 10 kuma rira Mwai wa Kibaki athire matire mongererwo na ciringi imwe na garama ya maisha ikoretwo igithie na iguru na nikio borithi nao riu nundu wa gukihurika na kugia na mathina makajia kuingirira ria makioyaga kindu kinini mahote gu survive ndirerire borithi ni tukuongerera mishara ni tukumuthondekera maundu mao no nao metikire na ni tukwaria nao ni tukuiguithania matuike andu ega magaruruke twamahe kindu kinene matigane na kindu kinini tondu ngiria kindu kinene no ria kindu kinini okay nukuria ciothe hau zingitikira na borithi turamerire tiriri turenda guthondeka bururi wa Kenya hiana ruraya borithi atuike murata wa raia atuike wa kugitira biashara ti wa kumenya rira atuike mundu wa guteithiriria mu Kenya gacuri ni tuiguaga uru muno tariu Land Cruiser ya tukira haha andu mamiona makaigira mbembe-ini na gutiri mahitia wikite turenda gucokia ndugu ya borithi na raia na ni njugite ndirenda borithi na ni twaritie na William Ruto na ni tukwaria na borithi magukorerwo tukuna Land Cruiser magwikira Land Cruiser-ini handu amugutware borithi ukahingirwo magugutwara kwa mutimia waku kauruke ona ungikorwo ni ukinyuite kamwe ka twire twa gucaria torori ugatwarwo gakome nigetha ukihuruke ukirute wira koguo ngwenda kwira borithi mahorere nituri na IG mweru ugwitwo Jafeth Kome aturaga ha kiganjo guku kwa borithi mundu mwega muno wa kuma kuria Meru na niguo nderire andu a Meru maugaga ati kinoti arutu ati Meru ni rahuru gutire Meru rahuru ucio turekirira ni Meru atimia Meru gutire wale matanite gucera ciana ni nyingi ciaritwo na kuria guothe tulicenjia mundu na twangihota kuruta wira nake kwina andu angi ku aingi maciaritwo koguo ri Jafeth Kome wora umire Meru marari na gite kia DCI turamahaiciria no menyeru na hinya muingi muno tondu ona niwe ki accounting officer koguo borithi mahorere tu kidogo tulikie tu maundu tu tuthondeke committee tuthiururuke tuoe maoni no na ometikire twamongerera mushara ona matuike andu ega reke ngurie kiuria giki na gukinyitithania cigiri nigetha tuinuke kiuria kia mbere
nituronire mutaratara wa mawira ma deputy president ugitaririo ni president, mawira ma prime cabinet secretary magitaririo ni president. Ni ukuona ta hena handu mawira mau marakinya handu makaigirana kana makaringana na magirehe kaundu ta confusion ile tuonaga hende ya thirikari ya 207 kwari na president, vice president, prime minister. Acuri andu a Kenya tige ni undu mendaga kwirigithia ri uhoro ucio ni in black and white. Wira wakwa ni clear na nie hetwo wira ni William Ruto na dio nguruta ate ni andu ngucaria kundeithia hetwo wira ndirauma office that shoot wira wakwa wa mbere ndi muteithiriria wake maundu mothe thini wa Kenya. Wakeri nini ndikoragwo ndi chairman wa committee ciothe cia cabinet kuria turiciraga maundu tukarikia. Wa gatatu decision ciothe ile ciahitukio ni cabinet nini ndirumagirira kuona ni ciahinga. Wa kana nini darasha ya thirikari cia county na thirikari nene nini darasha nini ndinyitithanagia magavana na thirikari nene. Wa gatano athungu na andu aria othe marenda kurehe mbeca Kenya cio kuria nini ndi macokanagiriria tukaria nao tukabanga ici mbeca iguthii kuna tondu athungu marauga matironaga mundu wa kumarithia ni marenda gututeithia no gutirare mundu wina shughuli nao na ni nyanjitie taru muthenya wa wena ndi na mucemanio na andu a UNDP ndi na mucemanio na ambassador wa America ni nyanjitie gucokaniria mbeca. Ningi no ni office yakwa ni eraheirwo wira wa office ya ciothe cietagwo independent institutions and commissions. DPP, EACC, High Court, Attorney General, andu acio othe ni ndi macokanagiriria nigetha hangikorwo kuri kaundu kao gakwamite thirikari nene kwi mbeca ciao ikwamite treasury gahatura andu acio turenda kumahe hinya utahiana hinya nigetha marute wira. Ningi no ni ndiraheirwo wira wa public sector reforms, maundu macio ma borithi, maundu ma gucenjia uhoro wa arimu handu hothe harenda gucenjio hakonie public service ni wira wakwa. Hetwo wira utahiana wira gacuri riu ri wa musaria ri nake ni ahetwo riu ri musaria arute wira wake na ni duta wao wakwa no menye ni riu ni namba igire kuma kwa William Ruto na roi one twidogo namba igire ni tumatanagia namba ithatu endete andu na ni ngenda andu namba inya ni etikitie andu kawaida ni abata na no gujitikitie aya meta kwa magacora gutiri handu ni na musaria tungihingicika nyindi na ofisi yakwa ngoro ithathatu ndina andu akwa nguyuria ku na akio yake ekire tugacemania cabinet mundu wiro ria hetwo ni president akaigirira hau akamakirwo kigerio kiau yake ni gutiri handu ndo tungihingicana agatarirwo mbere yake mundu mbere ya umiria ri akero no umiria ugathi mungi kama ico fiu nigetha karora njira ndikorie kanginoro gakareke reke ndue mukwa ngurie tu kuma dio ugituika PA wa head of public service ugituika head PA wa President Uhuru Kenyatta then uratuika mubunge wa Mathira deputy president how bere atia wina ambitions ya ugatuika president na ndakuria kiuria kiu very cautiously atiriri gacuri katutigire ngai arutira wake tutigenda kunyitira ngai itemi uria ngai akenda na Rigathi wa Gachagua ri niwe mwene andu othe athino ngai uria akabangira ri ngaiganira nie ngwenda kuga ati ni ndira kuruta kahinda gaka na maundu mana kumbere na ndingiciria gacuri nie ngaiganira andu aitu mekira kindu muhuko ngaiganira iria na macani na kahua cia gurwega ngaiganira andu akanju matiga kunyarira andu aitu na kuoya indo ciao uikia kirori iguru ngaiganira andu aitu matiga kumomorerwo kioski ciao ngaiganira andu aitu na muno wa nyumba itu macokia gitio kiao macokio tonga wao andu makoragwo mari akenu mari atheru makenete make makanitha marute muhothi atimia mehumbe wega mathondeke njuiri mathakare kauni ni kwa kaundu kara nyendaga athuri magure pick up na gikubia kire na gitagwo Godfather riu ni ngithi ugo gona athuri mena ma pick up ekirite gikubia akihuagia miruri tondu ena kindu muhuko kona mutimia gacuire ni athondekete wega ena kivura na kire gitagwo Kinyau mutimia ucio ni mukenu ena bagi njega arorete kanitha-ini muhothi andu matige kuhotha maciringi manjie kuhotha tunoti ni rira tugakinya hau ona ndingiaga gwika undu ungi gacuri ona njage giti kingi ningacokeria ngai ngatho na njiganire toko ni haria ndakuria tondu ari nakio kiri qualify kire ndagia tuma ngwire ndauria cautiously tondu ni kwari na ga story ga 10 ndio kana murage bangite kaundu ka muthemba ucio na tutire na ndeto icio maundu maria tubangite ni magucokia gitio kia mukenya
nie mubango na tunagura William Ruto ti waiti ura tugathana ura tugacenjania nie tutire twaria nie nda twiria njui tubangite nake ni gucokia gitio kia mukenya ni gwikira mundu kindu muhuko ni kuriukia urimi witu ni ku biashara igacire ni guhe andu a Kenya gitio mahote kwirihira thibitari mahote gutwara ciana ciao thukuru mahote guikara makenete family icokanirire tuthondeke NHIF mundu wothe akorwo na kandi wathie thibitari ugathondekwo kainuka macio nimo maundu bara tubangite na William Ruto. Right. Rure gucokeria ngatho muno munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua Geoffrey ni undu wa gutuhe kanya gaka ukagutereta nguguo tuote kamwaki tunyigie hwai ndero nguhe message muno mundu itagwo Mirika Nyoks Wakata arajira twarikania nawe haha TV-ini ni aragucaria muno haria Inoro FM na njira ngurio kana ni ugathie mbere ya muingi ni getha ndukaruge ni ndiri bara na ndira thayo. Thank you. No na inyuĩ andũ a Inoro Twesa tigira hau mutira tutwara wega reke gastori ga gugathirire hau no wega gugwetere gastori ka uri uwe ru mokari mundu ni mega mutwaragirie wega na muhe andu othe mweke mukareka ndiarie mukareka ari ange mearie na mweka uguo ri ngumo yanyu ni gutura ogera nyoksi atire ona kahinda ri riu ni studio rudiri hota guka to ni guthukia kuu thigari cihoire kuu ona kahinda ri oke guku oke kuria kwa jina Gachagua anywe gatubia twaranirie. Thank you. Nyende tayari gucokeria ngatho muno ni undu wa kanya gaka erorire itwa Inoro TV ucio deputy president waragia nake na tukukorwo tugietha kanya maita maingi uguo tukamuragia nigetha nguhungire na ngura ndurire ciraniro irio nyingi eranire tondu eragira andu na ruthiumi ru turaria ndire ikara ngimuranduraga ngeta Nyoks akamurandura andu angi makamurandura uguo nigetha miaka 5 igithira tukamuria kana maundu maria mothe eranire na maria meranire na thirikari no kana mahingite ndimucokerie ngatho muno ndiramurekia nigetha athie kwi mundu wetagwo Waihiga Mwaura umuthi ariaria Githweri Gikuyu Githungu ketuinuke tucemanie muthenya wa kiumia Ngai amurathime mugia na kiumia kega asante. Eneo ino igwatire title deed yaku na thiko 45. Eni Nestroke Developers Limited maragwitira brot cia 8th acre project-ini yao ya Fountain Plains Matu Phase 2 iria rimita igana rimwe kuma barabara-ini ya Embu guthie Kiritiri utana kinya Kaewa Shopping Center. Kwina motungata ma muingi ta Kikumini Health Center, Kaewa Secondary School na Kaewa Shopping Center. No kurina mai thitima cia side na oho o brot ni jirigire wega na cina beacons. Thogora ni ciringi 129 cash price na ciringi 230 urihe na installments ya mieri 6. Thogora uyu ukuruhanitie nginya title deed transfer fees na site visits ni